wetereire thi na niguo kire muthaka utenderete theinoro ikwaga wagaga na wethaga mundu ri na ruya urada thikiriria nienda na semania na inge ndameka interview ngona hatire waigego riakwa ninyendaga mundu tuku harukano tagirathi na ndirenda samanio no muthikiriria interview cio Godi wa ithaka muthuri wa Ndabaigere kwenda tuike wa gatatu kuigeta kuinia muthua gutiri ungithora ng'ombe igere ona kana ithatu mauti nimo magaga no nie mauti ndinamo awirore na unore kana no tohwo kigo kimwe mundu kiana giaturo kia kinya igoti mundu muiru ni tambiro hema iria ciake ndarino ningi no kwirete no hike ndi bibi namba 24 Yohana dukura thete ndwaro-inĩ cia ihiga ndakĩreke nyone ũthiũ ũcio waku mũthakatake na njigue mũgamo waku mũnjaraku ta maguta na njũre nawe kwa maitũ tũkeũnĩrĩrie na wendo akurunga rori namba taiti muria mwejerere no thina waku nĩ kũgucanĩrio nĩ maroho maingĩ tũngĩnana no njikara gire na rũhiũ rwa njora na tondũ ndikwenda harario ambo thiĩ ndĩcirie kerĩ Songea karibu nimekunoki kishenzi nataka tuishie twende kwa keja yangu Kayole hapo ni kufanye bibi yangu na siyo utani uwe sweet my number one tushikamane kabisa Pendole wa igego riakwa uri munini kungera ningi gwocagite mubuto na mindire iri gutu ningi gworario gikagia moko ta mundu buite tutingĩiguithania nawe caria mundu wa igego riaku rĩtwa rĩakwa nĩ Mũruna ũndũ mundaga indo ciake na nĩ njĩrĩga gũkwĩrwo nĩ nyina wa tũcui tũtũ nĩkĩo no nyende kũhikie twĩke ripure cimenti mĩgũnda na mahiũ na mbeca gũtirĩ kĩndũ nĩ itarĩ maire na nderu isirakũra maitho taingĩhĩtwo kana mũndũ ndingĩtĩkĩra kwĩrehe ndĩjaco ningĩmenyaga kahũa macani mĩgũnda ndingĩganania na muoyo njĩtagwo njĩ mũcuma na ndakuona ndahenũkwo kuona gĩtoka gĩgĩkũra gatagatĩ ka mĩigua ngĩrirĩria koro wanjĩtĩkĩra twathondeka mũciĩ ngũikiona itarĩ kĩndũ tũrute wĩra indo irĩ moko wende mũcuma ta ngothiĩ ũhake ndutu maguta gwaku ingĩũkate mwanake tũrĩage ngima na ime nĩwamakia mũno ta metha igĩrĩirwo ta thika ĩkũraya mũno na kĩrĩa ngoro no ĩriragĩria Gwacaini kĩgitũ rĩngĩgetwo kagũrũcĩrĩ no nyende twende na ingĩtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ndũkarore wonje wakwa karagita kairĩrwo hunyo geria nini na nĩ ũkuona kĩũndũ ũtarĩ weciria ndakona ndarigwo nĩ tha ndona ũrĩa we ũkũgitũka ndahũra mbica tũngĩkorwo nĩ ũgũtina njũkĩrĩria kana wahota gũtũhonokia niĩ na nyũmba yakwa kana tũngĩkumba tũtai tondũ rũcinĩ kwĩ na ime Jesi ũkaiganĩra wekatia kore wa igego rĩrĩku tondu kũrĩ gũtukana ndũrĩ ũrona wa igego rĩaku we no ũthire kwa mweri kana ũrĩre Jupiter
wothe wa ici guku Kenya ndirona we tongiteithika gikahika riria kenda ona wa mwari ni atoire mucitikira tundekira kehinya njakendute mwire twara iko muthi rucio magetana mirura handu ha kwigeria muci